Ubarikiwe sana mweshi. No ona murugamite uguo uhoro ndukiri haha. Umuthi twikuria Karangu. Dona message tukurage na Sir James na message. Ngamura ni ngugeria guka. Tondu na family no tukwenda kumunyitirira. Ndi hau ndeciria kuikarite gite next kuri mundu wetagwo fireman. Ndarigwa atiriri. Ikimuria kuria ndathie ndimuthaithie uguo. Ndeciria, so what is the worst thing will happen? Ito kurega kudeithia. Kana negere. Ndaiga gutukuma ndega ukijira titoho guturia maru. Uko kurajira atiriri Ngai wakwa uthaitha gwatia. Etugo ugacokia na ihenya. Ndandikira mundu ucio ka message. Ndamura fireman. President ni regete gutuhe 2 million. Na muthuri uyu niwe ndathi gogona riake. Ajira athie kwao na kuria Tharaka-Nithi. Na tondu ndathi rucio rugendo na ngacoka Wednesday. Ajira ugutuma. Ndamura gutuma mundu ta Karangu. Na ajira utigawe mwenyewe. Na Regina Wanga niwe na Sir James. Ajira Tuesday mugere 1 million shillings. Wow. Tuesday. Mwe mutambo-ini kana are you live? Nigetha onake ni arona. Riu twakwa tunini muthie mugere 1 million cia Deputy President Kithure Kindiki. Na nikio ndio na ngenda gutire haguri giatiriri. Mutira mukijira nyume thirikari. Na ngora kumuria maundu meri. Umeru umuthi jeruthega ingiamurutira milioni ku. Ingiamurutira milioni ku. Andu arutaga cero tu ne ndutaga andu cero ri. Ingimaruta atia? Andu arutaga thibitari ingimaruta atia? Ona mwathi ona ngithia irima ni ngathi irima ndi thirikari. Nginya hindi ya mukona replacement yakwa uria muritumaga kuria mundu maga ngathi ngaruta mundu cero. Ngaruta mundu thibitari. Ngareha mundu school fees. Ona yanyu yoka inyu muga undu ungi ngakorwo kuo. Ngai twa murathime na mweke wega. Asante.